Nĩ ndũhio na gĩkeno kuma kũrĩ atwarithia a bodaboda mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wao gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa gwĩkũria biacara-inĩ nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ Edward Mũrĩu, rĩu makiuga nĩmekũhota kwarahũra biacara iria irathinĩkanĩtio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Hĩndĩ ya mũrimũ ũyũ wa corona mahinda marĩa watuĩkire wa kumĩra nĩ twahatĩrĩrĩkĩte mũno, no rĩu mbeca ici aratũneire nĩ gũtuĩka kĩguni thĩinĩ witũ, tondũ ona mawĩra maitũ tũkwambia kũmainua na mĩtũrĩre ĩcoke harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Kũringana na wakiri Mũrĩu na ũrĩa ũmathukĩire kĩgĩna kĩa makĩria ma mirioni inya, atwarithia a bodaboda mangĩnyitana na kwĩyũmba ikundi maya gũthukĩrwo mbeca iria ithukagĩrwo ikundi kuma kũrĩ bengi ya thĩ. Na ndereba wenzangu a bodaboda na atumia. Na kuona gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩhũrwo njeki mũtũrĩre-inĩ, rĩu atwarithia aya maugĩte nĩ megũkũrwo ũkombo-inĩ wa kũhũthĩrwo ũru nĩ andũ arĩa eyendi. Tũrataũkwo rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ thĩinĩ wa ikundi noguo tũngĩhota gũkũrania, noguo tũngĩhota gwĩka maũndũ manene twĩ hamwe, nĩ tondũ twanaigua na twanona arĩa mathiaga kana arĩa mekaga maũndũ manene nĩ arĩa makoragwo manyitanĩte thĩinĩ wa ikundi. Nĩ tũtũmĩrwo direct nĩgetha ona rĩrĩ ithuĩ twĩ ta atongoria ĩ mbeca icio tũngĩnengerwo ona no igue rĩngĩ andũ mĩtwe nĩ yathiĩ kũrehe mbara, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩehererio mbara. Makĩria ma atwarithia a bodaboda 2000 nĩo mekũgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ kũrĩa o wandi ĩthukĩirwo kĩmanjĩka kĩa makĩria ma nuthu mirioni. Twĩ machairman mothe ma Kariara tũgĩikara thĩ tũgĩcira rwario rũmwe tũkĩrana no nginya tũikare twĩbangĩte nĩ ũndũ ũrĩa tũhũthagĩrwo nĩ ateti, tondũ wĩra wao nĩ twarĩkia gwĩka siasa o nĩ gũtũtiga matũtigaga magathiĩ, no ithuĩ nĩ ithuĩ mahũthagĩra mũno na matikoragwo na bata na ithuĩ. Rĩu nĩkĩo tũcokanĩrĩire tũkanyitanĩrĩra tũkerana no nginya tũkoragwo tũkĩaria rwario rũmwe twĩ ta andũ othe a Kariara. Tũtigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti rĩngĩ tondũ nĩ tuonete ũrĩa matũhũthĩrĩte matukũ marĩa mau mahĩtũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.